Ndĩhokete Jesu nĩ mwathani, ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no nguĩte. Ndoka tũrikĩrie tũtwarane wega, tũkwamba kũrekereria Ng'ang'a wa Njoroge atũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 7 arĩkania namo moja kwa moja, moya kwa moya, tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kanitha wa kũrikĩria ũyũ arĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM nĩ thaa 7. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Kamĩtĩ ya IEBC kuga meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karau nĩ marĩkĩtie kũgomana. Borithi gũikia ngono wa mũndũrũme ũmwe ũracukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũtumia wake mwena wa Bahati kũrĩa Naikuru, na mũndũrũme gũkundĩkwo kĩoho kĩa maica njera-inĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũraga mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ. Each participating political party or candidate is entitled to appoint one agent at each polling station and one chief agent at the tallying center. Bella alikuwa na mimba ya 8 months. Next month ndio alikuwa agezaa mwezi wa 8. Siku ya Saturday alikuwa anafanya biashara yake. So ahũrĩire thimũ anjĩra sister yake ndarĩ aronekana kuma ira, no ende niĩ ndĩ gũkũ njũke nduĩrie nĩkĩ sister yake nĩ kwathiĩte. Ũguo no ndĩhoe thirikari korwo nĩ etĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩa aciari, ũguo maria ũhoro wa ũrĩa mangĩka ũndũ mũhũthũ gũteithia ciana na kũrĩra na hamwe na aciari, na nĩ mbeca cia capitation ni thirikari ĩngĩongerera. Mwaka wa kwanza kwa serikali yangu tukaweza kufikisha 1 billion, na kwa hivyo tukachukua 1.1 billion Kenya shillings. Thaa 7 cia mĩaraho gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, namo maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie gũkũ kaunti namba 47 nĩ kaunti ya Nairobi. Kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC yugĩte meharĩrĩria mothe ma gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karau kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mũthĩ wa Aramithi ya kiumia gĩkĩ nĩ makinyanĩru na njĩra ĩgwete. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Ndung'u Ethekon oigĩte maratathi na mathandũkũ marĩa makahũthĩka mũthĩ ũcio nĩ marĩkĩtie gũkinya kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karau. Oigĩte macini cia gũtambũra aikia a kura na njĩra ya irore nĩ irĩkĩtie kũnyagio iceceni-inĩ ciothe cia wĩikĩria wa kura. Hamwe na ũguo ningĩ marĩtwa ma aikia a kura nĩ marĩkĩtie kũgathĩkwo iceceni-inĩ cia wĩikĩria wa kura nĩguo kũhe mweke aikia a kura kũmenya iceceni iria kana irathi-inĩ iria mũndũ abataire gũgaikĩria kura yake. The register is already displayed in each of the polling stations where you will be voting. And the law requires we do this 7 days before the election. So we have complied with the law. So anybody who claims that the register has been manipulated is spreading false, misleading, and unsupported rumors. So we urge the citizens to ignore any such persons, be they politicians or activists or any other representative of anybody in this republic. As IBC, we take the issue of the register seriously, and we make sure that it's only the authentic register that is being used during these elections. We heard through a section of the media, and we have investigated this matter, where certain politician has urged the citizens of Olkalou not to show up with their IDs or their passports. That is completely misleading, and that matter the Commission is dealing with it decisively. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mũndũ oro wothe ũkanyitĩkana akĩhũra mbica maratathi ma wĩikia wa kura mũthĩ ũcio wa gĩthurano. Oigĩte andũ arĩa makanyitĩkana makĩagarara mawatho ma ithurano marĩ ũgwati-inĩ wa kũhũrwo baĩni ĩkĩrĩte kana ĩtanyihĩire ciringi mirioni 1. And the conduct of anybody within the polling stations and indeed our constituency tallying center. Each participating political party or candidate is entitled to appoint one agent at each polling station and one chief agent at the tallying center. And I repeat again, Each candidate or political party is allowed to appoint only one agent at each polling station and one chief agent at the tallying center. The tallying center will be at the constituency headquarters. And therefore, we shall not allow anybody roaming around our polling stations purporting to be agents if they are not appointed by the political parties or the candidates themselves, and they must be 1-1. And our office gives them accreditation badges. So anybody who does not possess an accreditation badge should not be seen roaming around our polling stations. The Nake munene wa borithi Douglas Kanja Kiroco oigite marĩ na maabitha a borithi 1000 arĩa matũmĩtwo mwena ũcio kũgacĩrithia ũgitĩri mũthenya ũcio wa gĩthurano. Kanja ongereire kuga oro gĩceceni kĩa wĩikĩria wa kura gĩgakorwo na maabitha erĩ a borithi hamwe na ũguo ningĩ oigĩte nĩ matũmĩte rori 4 iria irutaga maĩ ma kũraraka nĩguo kuongerereka kana nĩguo kuongerera ũgitĩri thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo. We have over 1,000 police officers deployed to ensure that the by-election is adequately covered. Number two, to break it down further, the 114 polling stations in Ol Kalou have adequately deployed, are adequately deployed with police officers going by the standard deployment procedures. This means that we have a minimum of 2 police officers per every polling station. Their work shall be to safeguard the voting materials, the voting process itself, while offering adequate security at each and every polling station, ensuring the electoral officials perform their duties well and unhindered. Additionally, there are alert standby teams deployed at all polling stations. Tuikare oro gũkũ Nairobi kũrĩa maabitha a borithi mwena wa Kayole gũkũ Nairobi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũkũrũ wa mĩaka 19 ũrĩa ũrekwo kwĩguithia kana kwĩgũithia kuma nyũmba-inĩ ya ngoroba 5 Bella Kawambui na ũrĩa ũrohete nda ya mĩeri 8 kana mĩeri 7 kana mĩeri 8 arerĩkana aregũithirie kuma nyũmba-inĩ yao thutha wa kũgĩa na ngarari cia kĩwendo na mũthuri wake. Ĩndĩ andũ a bamĩrĩ yake nĩ mekĩrĩire nganja ndeto ĩyo makĩenda borithi gũthuthuria na kũheana riboti nginyanĩru. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kamatuto mwena wa Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ũkũrĩkanĩte ta Bella Kawambui wa Kamau gũkua akĩrĩkana areikirie kuma ngoroba ya 5. Bella, Bella baby alikuwa anakuja next month. Oi Bella, Bella, Bella. Bella alikuwa na miba ya 8 months. Next month ndio alikuwa ageza mwezi wa 8. Siku ya Saturday alikuwa anafanya biashara yake ya kuuza pajamas. So akaniambia kuna rafiki yake ameuzia anaenda kudai, na akaniambia anaenda na hizi zingine akiuza. Rosemary Wanjiru nyina wa Wambui agĩtarĩria mahinda kwa mahinda nĩ kũrakoragwo na ngarari cia kĩmũciĩ gatagatĩ-inĩ ka Wambui na mũrũme. Alikuwa bibi ya Anthony na sio bibi hivyo kwa sababu mama yake hawajakubali kukuja kwangu. Kutoka wakati walioana wamekuwa wakisubuana. Mara anamleta ananiambia hamtaki, mara anakuja ananiambia anataka bibi yake. Wanjiru agĩtarĩria amũkĩrire thimũ mũthĩ wa Jumamothi arĩ nĩ mathaa manini tu thutha wake gũkorwo matiganĩte na mwarĩ agĩtarĩrio igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwarĩ wake. Mimi kuingia nilipata mshtuko mkubwa sana. Nilipata mtoto wangu amelala hapo nje, ameanguka, ameangalia hivi na hapa nikaona amegongwa na kumeingia ndani. Forehead amegongwa. Niliona damu inatoka upande huu. Nikaangalia mtoto wangu kama anapumua, tumbo ilikuwa yote nje. Nikaangalia vizuri kama mtoto yule ako kwa tumbo angekuwa akicheza, sababu ningehitaji huyo mtoto sana. Ĩndĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩteanĩirie ndeto cia kwĩrĩkana Wambui nĩ kwĩikia eikirie makĩendekithia ũthuthuria bara nginyo gũkorwo ũgĩtabanio. According to what I saw and the photos that I've seen, Bella alimaliziwa kwa nyumba then wakamrusha. Kwa majina naitwa Washera Murere. Bella is my cousin. And according to what I would say, this is just a love triangle. Something that we know it is gender-based violence. We want justice for our cousin. Maabithaa a borithi mwena wa Kayole nĩmekinyirie harĩa mũtino ũcio wahanĩkĩire na makĩambĩka ũtuĩria ũrĩa mathiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma itũra rĩa Kamatuto Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tuikare oro gũkũ Nairobi kũrĩa igoti inene na rĩa kundĩka mũndũrũme ũmwe kĩoho kĩa maica njera-inĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũũraga mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2019. Mũcirithania Martin Muya nĩwe waheana itua rĩu akiuga mũndũrũme ũcio atabanirie njũragano ĩyo akĩendaga na nĩ ũndũ athugundĩte agĩteithania na andũ angĩ. Mũndũrũme ũcio Peter Mugure ũrĩa nĩ abithaa wa mbũtũ ya KDF atabanirie ngero ĩyo arĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Kũngĩ nakuo maobithaa a borithi gĩcigo-inĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru nĩmaikĩtie ngono mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũũraga mũtumia wake. Ũhoro makĩria augĩte mũndũrũme ũcio oragire mũtumia ũcio wake Lucy Njeri na njĩra ya kũmũgũtha mũtwe na cuma na agĩcoka gũkua hau hau. Kũrerĩkana acokire gũkururia mwĩrĩ nginyagia mũgũnda-inĩ wao wa mbembe na gũcoka kũũtiganĩria kuo mbere ya ahũrĩte riboti kwĩ maabithaa a borithi atĩ mũtumia wake nĩorĩte. Borithi moigĩte thutha wa kũmũhũnga mahũri nĩho aramoimbĩrĩirie atĩ nĩwe watabanirie ngero ĩyo na nginya gũtwara borithi mũgũnda-inĩ harĩa atiganĩirie mwĩrĩ wa mũtumia ũcio wake. Tagwo Ndisho wa Mbũgua kana Harrison nĩguo njũĩkaine, hũrĩirwo thimũ kuma US nĩ brother yake tondũ maũndũ mothe ma kwao kũngĩgĩa na any issue nĩ niĩ ngoragwo ngĩhandle rĩrĩa mũrĩmo. So ahũrĩire thimũ anjĩra sister yake ndarĩ aronekana kuma ira, no ende niĩ ndĩ gũkũ njũke nduĩrie nĩkĩ sister yake nĩ kwathiĩte, na njĩra ahũrĩra mũthuri we thimũ, mũthuri we arauga atĩ sister yake araumire agĩthiĩ shopping na ndanacoka. Arutaga wĩra wa plumbing material mũirĩtu na endagĩria harĩa handũ haretwo Mailo Sita. Tũgĩtigana na icio rĩu tũingĩre kaunti namba 27 nĩ kaunti ya Uasin Gishu. Mũciĩ wa tũginotana. Atongoria a ngwatanĩro ya arutani a Kuppet kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matetetie namba nene ya arutwo arĩa maroywo thukuru-inĩ imwe cia sekondari. Moigĩte mwerekera ũcio nĩ ũracũngĩrĩria arutwo kũhatĩkana irathi-inĩ makĩenda thirikari yongerere irathi na makĩria cia arutwo ngirĩndi ya 10. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kaunti-inĩ ĩyo ya Uasin Gishu Elijah Maiyo oigĩte kwa ihinda rĩrĩ thukuru nyingĩ ciĩna ũnyihu wa ciana kana ũnyihu wa irathi, ũndũ ũrĩa ũrahĩnga mĩhang'o ya mathomo ta ũrĩa Salome Mũrugi aratũmenyithia. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa Kuppet kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Elijah Maiyo augĩte atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mũhatĩkano mũnene wa arutwo irathi-inĩ na gũtwarĩra ũritũ harĩ kũhingia mĩhang'o mĩingĩ, na akauga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo o kĩrathi nĩ kĩrĩkoragwo na arutwo 40 nĩguo makahota gũthoma hatarĩ na thĩna wowothe. Ninaomba, tumekuwa na msongamano kwa wanafunzi kwa shule zetu. I am surprised that we have still schools that are admitting up to 70 students in one class. I want to request, as you do admissions at 2027, let us cap the student population in a classroom. Physical classroom ikuwe 45. Tusikuwe na wanafunzi wako 70, 79 kwa class. Watoto wa 70 wanafanya nini class? Alafu shule inakuwa na shift. Kwenda lunch ni shift. Kwenda games ni shift. Kwenda supper ni shift. Sasa shule imekuwa feeding program mali watu wanakula the whole day, to reduce maneno ya classroom. Tusitegemee, sisemi walimu wakuu wanafanya mbaya, lakini mwalimu mkuu akiwa na 4 classes apewe 180 maximum, so that we reduce the issue of closing even schools. Hau kabere rĩtana ta rĩrĩ nĩrĩikĩtio nĩ aciari kuma kaunti-inĩ oro ĩno arĩa makoretwo makĩũria thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yaka irathi cia kũigana na gũgakorwo kũrĩ na arimũ, na ningĩ mbeca cia gũtwarithia mathukuru igakorwo ikĩrekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũgacĩrithia mathomo macio ma CBE. Ũguo no ndĩhoe thirikari korwo nĩ yetĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩa aciari, ũguo maria ũhoro wa ũrĩa mangĩeka ũndũ mũhũthũ gũteithia ciana na kũrĩra na hamwe na aciari, na nĩ mbeca cia capitation thirikari ĩngĩongerera nĩgetha ĩhote gũsupport aciari. Kwagĩrĩirwo gũkorwo na irathi, kwagĩrĩirwo gũkorwo na arimũ a kũigana, kwagĩrĩirwo gũkorwo na mabuku. Capitation matiagĩrĩire kwagwo na mũthenya ona ũmwe. So maũndũ macio mothe mangĩkĩka rĩ, ngwĩciria ciana icio no ithome. Sasa inawezekana serikali iwachilie pesa mapema, kama halmashauri ijejengwa ijengwe tena, walimu wa kutrainiwa wakuwe wametrainiwa, juu serikali inakimbianga baada ya kukaa. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tuthiĩ kaunti namba 31, ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩronganirie igoti rĩa ciringi bilioni 1.4 harĩ mwaka mũthiru wa kĩgĩna wa 2025 2026. Gavana wa kaunti ĩyo Joshua Irũngũ wa Kahora oigĩte ũngania wa igoti rĩu wambatĩrĩte kuma ciringi milioni 900 iria monganagia mwaka-inĩ wa 2021. Atarĩirie ũhotani ũcio umanĩte na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũngania igoti, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie mahoro ma kũrĩa mbeca iroragĩra. Riboti ĩno ya Gĩthũi wa Wairimũ tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa tũginotana. Tũtirihĩre kaunti namba 21, ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩheanĩte ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ bamĩrĩ 50 iria mĩgũnda yao yathũkangirio nĩ mĩtino ya ituĩka. Bamĩrĩ icio irakoretwo ciacokereria mĩciĩ-inĩ yao, amwe makiuga makorire mĩgũnda yao ĩgũmĩirwo nĩ ũthũkangia mũnene. Victor Kinuthia atũhingĩre na riboti ĩno. Ngũgĩkia rũcinĩ rũrũ rũngĩ rwa mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, twakorire mũgũnda nĩ ũthiĩte ũgathiĩ nginya kahũa karĩa tũtoĩ kũrĩa karĩ ona ũmũthĩ, ũgathiĩ nginya mĩtĩ na irio iria ciarĩ kuo, mũgũnda wĩ mũhate. Nĩ amwe a andũ arĩa mekorete magĩtũngio hathara nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mahinda kwa mahinda, magĩtarĩria ũrĩa mĩgũnda yao ĩgũmĩirwo nĩ matuĩka manene na nginyagia rĩu ndĩngĩrĩmĩka rĩngĩ. Koguo tũtirĩ kĩndũ twakorire tũgĩũkĩra, no tũkiumĩra rĩ nĩ twatigĩte. Rĩu nĩkuo ngũragĩria kĩũria tondũ kwenyũkĩte ta kwenyũka na gũgathiĩ rĩ, kĩrĩma gĩkĩ kĩrĩ kuo rĩ, tũngĩmenya atĩa kana nĩ kĩrĩũka gĩtindĩke gũthiĩ rĩngĩ kana gũtirĩthiĩ. Rĩu tũikaire na wagagu to ũtuĩkaga nĩ kũrĩthiĩ kana gũtirĩthiĩ, nĩ tondũ ona mũgũnda ũcio rĩ ũrĩ na mahiga manene mũno na igũrũ. Mogwati mangĩ magũmagĩra mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria hathara nene kũrĩ aikari.